Hĩndĩ ĩmwe kwarĩ gũthiĩ ageni mũciĩ wa mũthuri ũmwe, na njogoo yararire ĩkiuga tondũ ageni nĩ magoka rũciũ rĩ, kũrĩ kĩarĩ ndũrũme thĩnjwo. Tĩ guku guku, kũrĩ kĩarĩ ndũrũme thĩnjwo. Ũguo ũraigua abunge a Mount Kenya makĩrara makĩania kũrĩ kĩarĩ Gacagua a impeachwo. No mũthenya gwakĩire rũcinĩ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, ageni rĩ matinoka ingĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa gũthĩnjwo no nĩ ngũkũ. Na nĩ njũĩ onake mheshimiwa Ruto president nĩ arĩ ngoro yake onake. Tarĩu ũguo nĩ aratwarĩrwo mũgavana wa kũrĩa gwĩtagwo Mĩrũ, gwĩtagwo Kawĩra, na akamũhonokia. Ona gũkũ gwitũ rĩ, Gacagua we mwene rĩ, he hĩndĩ kwarĩ na thĩna mũno warĩ wa matangi. Gacagua gĩthĩ ti wanyitire andũ ma MCA agwitũ, agĩthiĩ akĩmarĩria akĩmera matige mbara ĩyo.